Muna me meciru batiramenyeka kurathi atia nindi kana ni handu hakinyite nginya kihiko kana horo wa ndugu korome na ndugu ya wendo kwagirwo kiene nginya ugakoraga riu andu ni mararigwo agakaba gikara ndeika kuringana na ndirona andu aria mekuria marathie tukayuria kai kurathi atia ndiki kiraria kingi he mundu murata wako gwitwo Muraya Karangu kana Karangu wa Muraya warandikite Facebook handu page yake na arume makeiturura makaiga ni mararumio ko ni maundu maroneka nginya mitandao-ini ukaigwa mundu ni metana merura mundu ni arahurwo gwake no arainuka kuo no ndangihota gutiga mundu ucio mendanite ni tondu wa maundu matiganite makiria maundu megie uhoro wa kanitha macio ni modera twaririe muthenya wa umuthi haria hothe ureke twaranirie na tugerie gucaria kihonia kia micii itu no muno gitumigia tabarira eno ti kuga uria kwina ngui ta kurimira thayo micii-ini itu gikoro na kiuria kana woni namba itu SMS ni 22 ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji na thiini wa studio ndina mugeni. Karibu sana, uhoro waku? Mwega biũ Njoroge. Ni ndakena ni gukuona. Ni ndakena ndikuonete mwaka uyu. Hayai. Tutire tuonana. No ni gukite Kimuri? Ni njukite Kimuri. No karurumuka? Yes. Ni ndiri kugo ndurite muno. Ndiurite muno. Tutienda gokiura muno na ngeri studio kana ikinyaga. Ni ikinyaga biũ na ngakena muno tondu ni wira ucio mwega murutaga na community kamenya kwi andu mange mateithia ta Jane Kiruthi. Kugo ni tunyihaga muno riria murahe andu mwerekera kuria mangiteithika. Na maritwa dicenjetie njitagwo Jane Kiruthi ndi mutarani wa maundu megie meciria na kenjuge rucini rwa umuthi. Ni ndumitwo ngeithi nyingi muno ni macambiki maitu karia guothe muri mugeithike muno na ni thengio ni undu wa kunyitanira na ithuĩ Inoro rucini twarie ndeto eno of which ni muigua uratheca nyama na he andu hakinyaga muigua ucio ukagia mahira na muigua utarutwo na mahira kironda kiu gitingihona reke twariririe uhoro uyu wa ngui iria cingihite muno na andu matimenyaga kironda kia haro kana violence ino twenda kwaria uhoro wa umuthi gitihonaga we niwe wina hinya no hoti wa kunina maundu mau gutire mundu ungi ona tungitinda ha tukiaria kuma rucini nginya hwaini kana twarie wiki ino yothe mundu niwe wina hinya wa kunina maundu mara mothe maramuhwanikira muturire-ini. Wega muno umuthi ndira tuyuria mwiroreri wa Inoro TV ni tukuyuria hihi ungimenya atia ni urahatiririo wi ngwataniro o yothe ya wendo na mwendwa waku ungihota atia kumenya ha niko kahiria karia riu ni ndamenya ni ngwehera ungatiga ati guikara ni undu wa society no reke twambe tumenya atiriri form cia mundu urahatiririo kihiko-ini kana ngwataniro yothe twite relationship ni iriku ukamenya haha ndiratwarithira kwagirire riu Njoroge ri kwi mithamba mingi muno ya violence na Kenya bedaririe violence ni ki. Correct. Violence ni riri ni hindi iria mundu yani angigurario beat physically ni riri ni ringi utihio handu hagie kironda emotionally kana psychologically yani mwiciriria waku kana ringi maundu maku mana thiini mahinyiririke kana wiko atia weheranio na nja the world outside world yo no violence na he mundu maingi muno andu matahota ku understand about violence andu ni mamenyaga riria uragerera maundu mau mothe to nginya uthio gitangathaga ni urahurirwo to nginya uthio kiugaga ati anga ndirekirwo andu ingi ni mahota kumenya riria uragerera maundu mau na muthemba wa mbere kana ni number one type of violence ni twitaga physical of which ni iko very common. Physical violence ni hindi iria ugutihio na njira ringi ya kuguthwo na kindu kagia kironda kuguthwo ngundi guikanio kunwo kuguru mau mothe ni mutitaga physical violence na hindi ciothe ri victim reke tumete survivors victim ni aria makuite reke ngwire ngumakie Njoroge andu aingi matire they don't live matitora kwaria ndeto icio tondu ni makuirwo ni moragirwo koguo reke tuge aria maragia ni aria ma survivire ni aria riu ma survivete riu tumetaga survivors but victim ni tutaga statistics ni andu aria already meherete na magakua. Physical violence ni tuonete maita maingi ni gumagira both genders male and female na ciana na undu uria wakumakania ni ati uyu riu survivor mostly ni akoragwo atari na hinya wa kwiruta gugwatini ucio atangikorwo ringi ena support system ati iria ikuhota kuona atiri ni tuguthara mundu uyu kuma undu-ini uyu ni makoragwo nie njuga ni makoragwo ma condition to kana makaigwo handu ndungihota gwicomora that is physical violence na mostly physical violence reke ngwire Njoroge tariu ungithie andu merwo marute nguo both women and men na ciana wonaga andu magire irema na kirema gutiwe kirite ndagwite na nduthi tigia kuhurwo ni mikora kana ukahurwo ngeta ni kuhurwo he kindu twitaga intimate
partner violence kuhurwo ningi ni mundu uria mwe in a relationship no tetaga intimate partner violence iyo ni most common muno na uruendo ya intimate mundu ahuragirwo handu ati andu mangiona makuririe tondu ndahurirwo kambi kana town kana mucie kana handu muingiini urahurwo bedroom yaku na most rere andu ingi mamenyeka ni marahurwo ringi wona it is too much ukaugabu na reke ngwire he mutugo wiho njugaga unogakia nginya neighbors wahota guthikuriria mundu bara wirite ni wega ureka na mugatigirira nginya ni mwathie gwika atia mwatwara andu acio borithi ringi makatuithanio ngui icio cia muci no after 2 days mugakora ni maracokanirwo in fact we ugatumwo thu na ni murathekererwo na ni yes mugitagwo haters metagwo man case na ndo aroho kamati ya roho chafu no man case will separate us icio nicio siko narrative kuria matura-ini utiri nugu iguto separate ni na mwendwa wakwa na hindi o we ni yani ni kweherio ureheragio haro-ini nikionaga nginya neighbors no kugwobu mageka atia magakira na wanaigua mundu ni aroragirwo na ni kuraiguikire mbu no neighbors matingithi kuria tondu hindi moririe mathire kuriria bara makihurwo makirumwo wokiunuga atiriri reke ndigane na haro ciene na mundu ucio ringi akaenda kuragwo niki ni partner wake kana mwendwa wake undu ucio ngi tariu no agweta no aheana case scenario ya muthuri ucio wa Karago arapostite I don't know whether ni aingi muno by the way muthuri ucio araririe ndeto cia thuri aingi muno matari brave enough kumana guku society ni maugi atiriri ma ni mondiragerera niki tondu society haria iconditionite athuri muthuri ndubatie kuga ni urahurirwo mekuragia in fact kindu kiria kindu urahuragwo nyititwo ha urahuragwo we mwana correct in fact moragia ati urahurwo we mwana ati ni ndahurirwo ni mutumia urahuragwo we mwana urahurwo ni kunyiha na reke ngwire njira iria njega muno ya guteithia kana kugu save mundu tocio ni gwika atia ni kumuonia kana kumwempower ni hakinya haha ni ati ofati gwika kumagia na haha no tetro koreo gwika mundu gwika take tucoke wanjira kwina mithemba mingi muno ya haro nemwe ni physical iyo ni ya kuhurwo ngundi gutukurwo wega biu iyo ngi ni iri kuform tumetaka emotional kana psychological violence hindi ciothe ungikorwo handu yes tuge kuma ciana nginya andu agima ungigathi korwo ni ura isolate kuma outside ciothe andu ni maremagwo kuyuriria kuma ku emotional kana psychological violence tondu ni undu taroneka in fact andu aingi aria magereire through psychological kana emotional violence ni wona makegia depression kana kona muthuri hi ni athirie ni ambirie kunywa njohi na ndari na thina kana mutumia hi ni ambirie yani irritable mutumia ucio ni atwikirwa inegene mutumia ucio ni ambirie yani ni ambirie kuhura ciana ni ambirie kumenana na andu itura-ini ni ambirie kumenana na family na tuge niki ni violence area aragerera emotional kana psychological violence ewengi njoroge na nigwenda njiri andu nijo andu matigutwenda twaiguo he kindu tutaka socio economic violence na we uratwirorera rucini rwo muthi angikorwo ni uraruta wira ina family business na ndurarihwo mushara tandu aria angi mandikitwo wira iyo ni violence hariwe your rights are being violated ungikorwo ringi ni uraruta wira handu ugacerithirio mushara that is violence yakone business yakwa na mutumia wakwa ni afatie kurihwo mushara ona mutumia waku ni afati kurihwo musara nikyo ndaiga atiriri nijo andu ingi matigutwenda muno ni undu wa undu uyu no that is violence tondu one mutumia uyu ena needs kana muthuri uyu ena needs ciake aria marutaga wira ringi ni cousins makandikwo thiini wa family business ringi ni mwitainwo ni marihagwo no yo rareka kurihwo niki tondu ni ufati gukorwo na ki ni ufati gukorwo na musara waku na kuma muthe umenye wi ada ni ura violatwo witagie musara yani socio economic violence yes na most rere ginya no wonaga ginya ringi ona aruti a wira ringi ni marahinyiririo in that twanaigua ginya twanona andu aingi makioya mathigi makidemonstrate ringi mishara ni ceritheirio ni urutire wira ni ufati kuheo kiria gigiaku that is your right kugo iyo ni violence against socio economic head igi twetaga neglect violence ino most rionekaga kuria micini itu angikorwo we muthuri na mutumia na ni utiganiirie ciana ciaku and you are capable ciana ciaku ikararagira na ringi we no hoti that is violence you are violating their rights na ucio ni undu moru muno na aria mena ciari mucii mana ni urathukuma na we Nairobi aciari ku ni marararira aciari aku nyumba ni kugweragwa na ni urathukuma that is violence towards your parents nituke kuririri ni mukiri na violence ntomenya violence ni kaya ntomenya mithemba ni aya mahuranaga ni we are the perpetrators most rere kuringanaga he kindu twitaga
niguo hakorwo na abuser ri na survivor ri no kinya hakorwo na kindu kiria kithiaga na mbere hau gatagati-ini ndikira marehe hamwe that is control niguo mundu uyu again control ya the survivor ri no ginya akorwo amenye weakness kana haria ekuingirira niguo ahote ku violate kana ahote ku violate rights cia mundu uyu. Number 1, abuser ri nienda akigain agimenda ku gain kiria twitaga riri aingĩ makona low self esteem. So low self esteem ni riri mundu uyu ri ni iguaga ringi ndakinyite haria abatie gukinya thiini wa muturire akona rũĩ runagira haria ruhuthiire kugo mundu uria rũĩ rukuhuthira no ni mundu uyu mukuhiriirie muno beat ciana beat muruti wake wa wira beat mutumia hau niho rũĩ ruhuthagira na tugaga atiriri mutugo ucio wa violence ti ati ni mundu waciarirwo naguo mostly andu aingi ni kulan maranaga na twiragwo atiriri most of the childhood behaviors uria warerirwo angikorwo no subjectirwo kwi violence kuma mucii kwanyu ungiaga kwi realize wone ni mutugo tari mwega no wikore ginya ni weka atia no ambia ku violate andu aria angi bit ringi tuge wanona andu taru ona kuria turutaga wira wonaga ringi mundu ni we supervisor wanyu na ni aramuharas muno mundu ucio ringi akwa subjectitwo mathina-ini na ni njiraga mundu na andu othe o gutire hindi mundu agakinya handu a violate rights ciake acoke aigirire ati ndekumenyaga mostly andu aingi maigagirira njohi taru ungiona ngui cia mici kuria kurwagwo mici andu ni mathiaga kuigirira njohi atima tiga ni njohi ndingirekire uguo tiga ni maundu mana ndiragerera guku wira-ini ri ndingia kuharas ndingia kuruma he ngi twatiga ya verbal abuse ndirakwira he mundu ungikuruma we onoguo kenyarara na kuruma na kiria aramenya wendete kana chances ni kio getumire ngia kwende taru ringi angia kwendire ni tondu ringi ni uthekaga wega kana ni humbaga wega ruko na arakunyarara na kiria wa akwendeire na mostly body shaming kwi andu ingi muno ma abuse to kuringana na uria mundu wombitwo na ringi mundu akona atiri ahuthira weapon iyo ya uria wombitwo tumitaka physique ni akuhota gugu control egukunyihia na ni akuhota gwika atia gugu control he ngi twatiga very important njoroge sexual violence na niyo mostly ekuite buritatha especially kuri ciana citu cia tuhi cia iretu nginya micii-ini andu mahikanitie ni ndorio kiuria atiriri ati ni gukoragwo na marital rape ni gukoragwo tondu reke ngwire niguo tukinye giko kiu gia kiria kio hikiri no kinya ithuothe tukorwo tukiagree no kuri thaici ungira andu makwandikire kwi andu thaici matihangitio muno ciga ciao cia thiri ni tondu ni violence ya huthirirwo niguo ucio akidemand but it is nigetha nyuothe mukorwo ni mukwendaga ri very rare kaingi ukoraga ni mundu mukwendaga na nikio kwiragwo atiriri no kinya mukakorwo mu in good terms tondu undu uyu ukaga automatically na wambagiriria meciria-ini na tariu ona muthuri kana mutumia ri he signs iria ihuthagirwo kuonania atiriri haha niho nginyite are you willing tondu hau niho habati gukinya niguo mwike ate mukorwo mugithoma from the same page no he andu angi njoroge thaici mena ironda meri-ini yao kuringana na force iria ahuthirirwo akidimandwo ati he my conjugal rights na that is violence. Haya kumaja yake hiko ni sexual violence. Yes it is. Cheating. Yes cheating tumetaga adultery. Adultery ni violence tondu reke ngwire ndigwiciria kwi mundu ungeigua wega angeigua ringi mwendo wake ni areka atia ni arathi na kuuja tondu one yo ni twitaga psychological violence mostly mundu ni ahinyiririkaga muno tondu reke ngwire kende ciothe mwana ko in a relationship ikoragwo ikarugendo na ni karugendo mo agreete kuguo ungiugua ringi mwendo waku ni athi na hauja kuguo akuma na thutha ni ukuhinyiririka ngoro na meciria maku so it is a violence na mostly andu ni mahinyiririkaga muno to a point ginya reke ngwire njoroge it is saddening tondu andu ingi ona aria wonaga makinyite handu mundu ni ambia kunywa njohi muthuri ringi ni aiguire mutumia wake ni eka atia ni athire na anja kana ringi mutumia akagera ciana ciake ngero simply because ni tuonete ginya guku news-ini mutumia akoya ciana akoraga simply because ate muthuri wake nake ena mundu ungi na hauja wanona ginya hende kinde twitaga rejection ni njuru muno ginya in marriage kana in a relationship nikio wonaga mostly ginya tuge mutumia ringi ni aima gwake athi kuria ndai na support system ginya kwa muci akona riri gwakwa kwega ni kwiyuraga that is violence tondu reke ngwire andu ingi ni marigagwo channels kana kuria mangirutia kwetha uteithio niku taru muthuri ucio ri urandikiire karango ri ngwiciria ethete channel ciothe akaga
akona kanitha-inĩ gwĩ stigma tondũ in religion mostly na nĩ tũĩ na that is the truth divorce nĩ condemnagwo mũno. In fact reke ngwĩre ũngĩigua rĩngĩ gwĩ separated in church kana rĩngĩ nĩ ũrathire through divorce tondũ ici nĩcio case iria itũkoraga on the ground Njoroge na ndĩraria ũhoro njũĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ cases ici wonaga mũndũ kinya nĩ aratigire gũthi kanitha nĩ tondũ simply because they separated with the spouse kana nĩ maratiganire na mũndũ wake kwanja nginya ũkeherio anga ũrarĩ elder ukona ni wero itige gũikara harĩa mbere. Yes, utige gũikara harĩa mbere ũgatunywo kinya manto ũkorwo arĩ mũtongoria. Ũgatunywo badge ngoe wa CMA kana ndikĩoĩ ka CMA ũrĩa gũthiaga. Yes, ũgatunywo kĩmandaraka marĩa ũrarĩ namo thĩinĩ wa kanitha. No andũ matiramenya atĩrĩrĩ na gũkũ rungu rĩ marĩa ũragerera. Na njugaga ũngĩkona mũndũ akinyĩte akoya step ya kwanĩrĩra because that man ũrĩa arekire arabreakire ĩtagwo chain of violence thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũcio nĩ arakinyire mũico. Nikio ronire akioya kamero akanirira na araniriire to the right person tondu mundu ucio ri ni arambirie go create awareness that this is happening kanitha-ini ni kurathi na mbere yu matura-ini maitu ni kurathi na mbere yu na andu mambia kwanirira ni kwika atia mambagia ku break that chain yake ya violence taguo ru thaisi tureka nawe Njoroge ni chain tura break because ni tura create awareness ati violence ti njega. Haya tanjira atiriri he undu tugeta kugiriria andu matanaingire kihiko-ini for example aiko he tondu agire kumenya ni taruku mundu rakotitha ici ringi ni kihiko gia kere kana gia gatatu tondu kuringire magitianire kia mbere he mundu ungithoma kana tuthomithie mundu agire kurora kaiga ni mundu uyo na tondu muranjira ri ena mundu mangi mothe ni muthii wa kanitha ena mundu macio mangi mothe wira ni muthaka kana ni muraihu na ni mweru kana uria wothe nyendaga no hena tondu njagirire gucuthiriria na tugucoka kwi manifest thutha-ini hindi nyingiria mutondo-ini riu ri he kindu twitaga red flags na icio turatuhunjagia hindi ciothe wanaingira in a relationship hambagiriria mukamba mugatuma undugu niguo rata indi yo ingi mukambia ri niku cianjagia na ka inbox kamba gutumira tugo twakogoca mwathani riri gitugacenjia ningi gatumira gabica gacoka gagathario koria karike watharia tariki ukwandikite hau cokera uguo waiga kanoga kwanja ona ni omwe nkarija na ukamwira kari ukwandikite uguo riu ri hathia thiini wa courtship ri tondu hau niho riu muko mwagriete ati ino niyo direction ire murathi nayo na mbere ringi ya kwambiriria kihiko kana guikarania mostly he kindu twitaga red flags na number 1 mundu uyu uria kuringana ni njiraga mundu no na thimu ino itago thimu gadget mobile phone tani ukarora muno mundu akiaria na thimu whether ni murakaru kana ti murakaru uigue uria aragiria andu aria angi because that is number 1 red flag agikora mundu ucio ni aracautira mundu utarona ri what about you mugothi mwambi guikarani na mundu uyu number 2 ugithi nando ni mehithaga muno no oguo ri nituge tuguto ona ndi ngari tuma ngari-ini nyane akiruma yes motorist ari angi twathi muka kunywa cai weita akaruma weita twathi kuingira handu hena soja tukona kinyarara soja those are red flags. They are red flags by the way. Number 3 kwao ri tukaga mostly nando ni mendage kumenya background ya mundu andu aya ri uyu ri ako akuite aigite yani masocietaga atia na aciari ake na aria maciaranirwo nao because mostly Njoroge uria mundu araikarania na andu wao ndukorago urite muno no uria mugaikarania angikorwo ni sadist reke ngwire na nitauga atiriri Njoroge angikorwo mundu ndahota gucugurikira nginya family yao ri we niwe agacugurikira ndahota gucugurikira baba wao mamu wao megicagi-ini thina mararia na we aratwarithia ngari nene Nairobi iyo ni red flag atiriri ona we handu gathi urekererio. Number 3 hindi ciothe aratake makome direction ya mundu uyu ahana atia na ona muthungu ne ugiria kiuga ati ni ariria kiuga atiriri ingienda kumenya Jane reke imenye aratake ri nio mekunjira Jane ni mundu wa muthemba uriku tondu Jane ri ndangihitha muno ruga iri aratake maragia ri tokorwo nio Jane aragia. Number 4 wira-ini kwao ri associate atia na colleagues ake tondu ndingi imagine kuri aratinda the whole day ni mundu uria umenanaga na andu othe oke nyumba tukorwo tukiendana iyo yezi kuwa ni manifestaga no menye mundu mukenu gwake na uria areka twi muingi-ini mostly ri andu ni mamaskagi muno by the way na reke inde mwire angikorwo kwi andu moe ko pretend nyasi twitaga abusers they are so good ndirakwira mundu ucio ni mwega fiu ametaga na gukunja no oka gwake mucie sorry to say this niwe ukora akwa hana daimono kurumana kuhurana ciana ciake in fact akikora na heho
we muthuri kana we mutumia ungekaingira nyumba ciana ciaku ithie bedroom kana ciehere ndorona kana kou hau hena gathina nayo ni issue ubatie ku address wambe uria atiriri niki ndireka gitagiriire tondu ciana ici ri cibatie kunyona cingenerere na cigwe kwina thayo makiria tondu nie ndi muciari ni number 1 role model ya mwana wakwa no angikorwo ndiraingira nyumba kama wako akora kana wanjiku akora ri ni kuonania hau hena gathina ni ubatie ku address issue iyo undu ucio ke Njoroge hindi ciothe ri ni no nyende ona mostly mukidate abo wambe mu discuss maundu mothe tondu he handu mutaka agree angikorwo ni njugaga kurikanira ni kwendana no he handu hagakinya one mundu uyu ri uri arenda ri ani hatire na room ya negotiation itago individualism yes ndero ni mundu gito Simon Muiruri it is all about you ne nie reke ngwire mundu muraka muciiri ni mufati guthia mukaigira maundu methaini for discussion no kinya hakoragwo na room for discussion either you agree to disagree na nikio kwiragwo atiriri no kinya mukaraniria na mwaraniria niguo mwendanaga na mukagia na ajemwe no angekora it is my way or no way how we muire tumenya ha hena red flag ha nega condition okinya ke nguiria ngekiraga he muritu thia ako hikai na kerwa atiriri muthuri waku tone tumwiri ega tempai mfio ayukagirwo that is a red flag nuagire gwikatia utigane na mundu kana ru ikarage na guoya ati ndukamuhitirie tondu ni ndiona mundu ngia kuhitiria mundu kiria wagiriire ri we mundu in fact when you are dating kana mukiambiriria relationship ungigathie wiki ati wone ka red flag try to ku address kwaririria undu ucio na ukiaririria undu ucio ri hau niho kagia na anja kana mundu uyu ni nguthi nake na mbere kana ndiguthi nake na mbere tondu respond ya mundu uyu kana anja ri okuheo ni mundu he mundu ngikwira atiriri you cannot change me na nima ndukahota gucenjia mundu ucio no mundu ucio angikorwo ringi ni unconscious ringi ndaremenya ucio niguo mutugo wake na ndero ngugeithia ni ndiritwa ihura ndageithika muno ni kwihari arehariria muno ngindo wake muri ndageithika muno ndageithike angikorwo mundu ucio ni ekuga ni ndauga atiriri Njoroge raise issue yo kuringana na njeri okuheo ni mundu ucio ri ni ukomenya kana gathabari gaka ni uguthina kana mbere kaingi maundu ma tutiara ni tugeragia kuhitha maundu maria moru maitu hindi tura date tondu turacere solution preventive other than gukiwa ria ikuria micini ori ntu aria ri turariria aria matari maraingira no kuri tugucoka tuke kuri aria rume kihiko-ini marekora mena thina mundu agirie gwikatia ta njira atiriri ni warwa mundu mothe manne mega no kaundu karia araigua ka battery niko kauka ati ni ahiukagirwo ni arakaraga na ndari itio kuri andu aria angi ubatie ku address ni njiraga mundu ungikorwo ni ukuigua guoya na mundu mutikaranitie nake nyumba kwaririria undu muna wonire negative no ndungiko affect muturire-ini waku ndakwira anjerio kuheo ni mundu ucio niyo igwika ati niyo kudetermine kana ni uguthi na mbere angigwa makiuga atire ni ngihikia mundu wi wira ni ndikwenda mundu anga wikaga ona ndikwenda mundu ikiraga uu ndikwenda mawatho macio ri ni macokaga kureherera githina na thutha muno kwanja na njugaga atiriri we ugiuka thiini wa relationship ri nake mwendo waku ugiuka na relationship ri andu othe makona principles cia muturire wao na ni mubatie kwaraniria weri ni taru ri uguo njikirite ri ringi mwendo wakwa ndangikena muno no niire ni ndiraigua ni kwagiriire uguo njikirite na nikio njugaga atiriri aria yundu ucio no nyende uhe gitumi kia riri warega nguo ici njikirite niki kana warega mubuto niki na ni ndirekiraga kinya mbere yo no nyende uhe gitumi giaku na ngikorwo gitumi giaku gitikuhinyiriria ni ndi Jane I'm okay with that no angikorwo gitumi giaku ni selfishness ni selfish mwena waku kana hi rege muiritu ucio akiri na shape njega kana hi muthuri ucio ni agikiraga wega kinya no raigwa we threatened yo ni cio tutaga insecurities by the way ciingira thiini wa relationship umenye ni mwaikara maisha moru muno maisha mahau kabere-ini Njoroge rotika atiriri atumia ungimera ni renda atumia mationa ta mahitagia atumia monaga mundurume we na mahitia na nginya society riu nikiona mundurume ni gukira rakira tarura njira atiriri my wife does not allow for any discussion on any issue na reke ngwire Njoroge angikorwo he mutino munene thiini wa muturire ni kwigua we muthuri kana we mutumia ate you are perfect muturire-ini ugutire mundu perfect by the way reke ngwire Njoroge tondu andu othe ni makona strengths na weaknesses na angikorwo ndwendaga ku correctwo kana kurutwo mahitia you are full we kirimo kiria kinene muno tondu reke ngwire thiini wa mistake iria tumikaga Njoroge ri hau niho tuhotaga guthoma na kuthondeka miturire itu na nduhetire hindu ugakorwo we 100% we uratwirorera nduri perfect na witikirage gu correctwo na tuga no kirimo gitetikiraga gu correctwo thiini wa mahitia maria gikaga na hindi ciothe in fact angikorwo we perfect ubati ukorwo uthite kwi mwathani
niguo nie nguga Thank you. guko ithuothe twina weakness nyingi muno yes Emu ndurajira atiriri ati ndiragutini no ngagutinetie yes sir na nĩ wega mũno nĩ woni waku he kĩndũ gĩkoragwo gĩa kũ insist na gĩa kũ insist mũndũ ndũngĩgiria mũndũ kũria kĩũria haya twĩre atiriri wewe rajira atiriri I'm in campus but I want to differ juu mzazi anaongeanga anasema kama si mimi angekuwa amenunua gari nginya kumwa kajita hopeless useless stupid and many others that is violence violence kwe mwana because na kego ndimwire na ndimuthaithia aciari ituma twanona nginya aciari magitwara ciana magoti-ini ati mwana ni ararihwo mucara na ndaraguteithia reke ngwire mwana ucio waheirwo ni Ngai urumurutire wira na in fact ona guthomithia mwana umuthomithagia tondu ni urahota no ndukana korwo na expectations ati mwana ucio waku arathie thukuru guthoma agoka guteithie in fact muciari ucio no ndamuiguira tha nyingi muno tondu reke ngwire ni ambia guthomithia mwana uyu ni mundu wa muthemba uriku na afatie ko role model na njuge aciari aria mathumburaga ciana ciona ni hindi cirerera ati ugetagia mbia nginya urumanage uga ni no gutigire kirumi na mwana ucio waku ni hindi ringi arandikirwo wira ariho mucara wa 20 aikaraga Nairobi no Njoroge guku Nairobi ri nyumba cirihagwo atia mwana ucio toko atindagira the whole day no ni ora expect to no wa muthomithirie ati aguthondekere muciĩ kwaje ye campus araiga atiriri ati acireke mamwiraga atiriri wona tiganwe ningi gurite ngari tiganwe nita ithi guthomithia ti right ya mwana yes ni right ya mwana by the way that is the right tondu fati kuhe mwana waku food shelter na clothing na education na health icio ni responsibility ciaku by the way urenda gukuithia mwana murigo wa mwana waku na ni waciarire mwana akire waku koguo ri muciari ucio ri ni aciari twitaga sadist na nago no ngiagurire ngari ri tika kumwira in fact reke uri areka ara demoralize mwana ucio na no ekinye handu enyarare oni atiriri nie ni ngiritie nginya aciari akwa maikare wega na reke ndimwire korago imwe kirathimo arageria ciana cianyu kirathimo niguo na mwana ucio arikia cukuru ri agarathimo one wira ringi na hote gwika atia guguteithia wanona ciana by the way reke ndimwire na ni nyenda gucokeria ciari ngatho aria merutanagiria nginya makendia ng'ombe ciana ithie campus na after reke ngwire after tuge 10 or 20 years muciari acio aikaraga maisha mega muno tondu ciana icio ithie igacokanirira ikaiga muciari u wega no angikorwo miario teo ri no wekira kindu twitaga trauma thiine wa mwana waku ki trauma Njoroge ni kironda kia meciria kironda kiu ri utangiuguko kana uikarie mwana ucio waku thi itikahona na no wamuthukiria maisha make na attitude yake towards you muciari yes ni ndona kaundu kangi muthuri ri haya athuri morio kiuria ri nigo kira makiraga ndacokagia na ndaragia na icon hitia ena ritaru anginyitwo na kampango anyitwo na korererwo ri arutaga haro so ri mutumia ariga atiriri ni mai ni ndenda kumuohera i no ru ajia nginya kuhana te gutuhura nginya wetira guku ni ekuraga mundu othe ndenda kwirwo how defense mechanism riona ke mutumia ya wekathia sitago defense mechanism kwani kage muthenya uri ngatinia ni tondu ndiragutinia muno na ndi na uru by the dirara kana nicio wajire gutondu ndi njere ta gukorektwo ndiye anyenya ni ahititie ri okathake nde magwa tukaga ni defense mechanism ni mechanism ira arahutira gwika ta kwi defend no ni njugaga atiriri nona hendira we murakaru muno kana hendira uraigua we desperate correct ni njira mundu abete uhe kahinda ga kwamba kuhorera tondu reke gwira no make mess nene muno ihinda-ini riu we murakaru we tempered ni njugaga atiriri in fact haro iria njeka ukihura muthuri to ucio reke ambe amenye atiriri ni uramenyire he handu arathio coke okire ucio niwe uka gugwetha na ni eko explain tiga gutengera in fact reke athuri aria mombitwo ri matihotaga ku deal na maundu maingi etaga umurie ciuria magana meri reke muthuri ucio ambe ahorere ona wambe ohorerie marakara tondu ndukuigua wega that is emotional violence wambe ohorere marakara wona wahorera ri ugacoka umwite kikamucemanio muria atiriri no nyende kumenya atiriri harakinyire haha atia riu ni mukwambia gwika atia kwaraniria na reke ngwire na ni njiraga atumio othe haria maruma ndungihota gucenjia mundu mugima in fact wewe na munyaka muno uramunyitire mostly matinyitagwo na wamunyita ni egukana kugu ikatiriri horera abo horerie marakara riria marakara mahorera ri itana kamucemanio na witane kamucemanio riria muri akenu tirira muri arakaru yes ni ukuigua uru ni ukugekera ndakianda
na nä å kå gä kinya kä ronda kä a meciria but no nginya å kamba kå na horera ndĩrakĩona handũ makiuga atĩ ona kaba betũrũ yongererwo atĩ ona kaba kũgĩe kabiũ ĩngĩ ta ya covid gũkĩra kwĩrwo babe kuna kitu nataka tuongee reke ngwire in fact ũngĩenda mũndũ ore especially gũtirĩ kĩndũ kĩhea relationships tension ta kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo nataka tuonge he ũndũ ndĩrenda twarie ũkona tension nginya mũndũ nĩ agĩaga na cuguri cia kũndũ etegũthiaga mũndũ nĩ athiaga page ciake ciothe cia WhatsApp na ciake ma aiko kwĩra ũrutagwo mũritũ nĩ kũrora kahe mũndũ ararekire mbica yake hihi kĩmahĩtia kana kĩtarĩ kĩmahĩtia akahũrĩra arata othe nĩ wĩrĩtwo mama nĩ akũhũrĩire kĩndũ ta kĩu guoya ũcio naguo tũgwĩka atĩa andũ nĩ maheagwo nĩ makoragwo na tension mũno na gũtirĩ hĩndĩ njũru ta hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩyo mwĩna tension thĩinĩ wa relationship gũthi kwaria nĩkĩo wonaga haro ĩkiuma by the way haro ĩtauma yumĩre tondũ reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo wathi kũria ciũria nĩ ũkũrumana ni wĩ mũtumia nĩ ũgwĩtana nginya iria cigana ũũ na ti kwenda nĩ tondũ wĩ mũrakaru no ũngĩamba wĩte kamũcemanio ga kũhorera niĩ ndĩrauga cheating nĩ wega by the way it is not right ti wega tondũ that is a form of violence na nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkũ affect nginya meciria maku na ũhinyĩrĩrĩke nginya mwĩcirĩrie waku but no nginya wĩte kamũcemanio wĩũrie atĩrĩrĩ maundu maya nĩ mahanĩka what next na reke ngwĩre Njoroge au ha what next nĩho andũ aingĩ matetĩkagĩra andũ mendaga heo anja thaa icio nĩkĩo ona mũthuri nĩ ekũruta nginya haro rĩu ta rĩu ingĩũrio nĩ tuge nĩ ndanyitwo rĩ njagĩrĩire gwĩtetera atĩa ona in fact reke ngwĩre ũndũ ũrĩa mwega biũ nĩ kwamba kũhorera wona wahorera ikarai thĩ mwarie mwarĩrĩria o mũndũ nĩ akoragwo na itũmi ciake by the way na he itũmi genuine na ndĩrega cheating it is not right no mũndũ nĩ akoragwo na itũmi ciake reke ngwĩre thikũ ici Njoroge mena endangered species no ũguo they are endangered tondũ nginya nĩ marakatio nginya nĩ athuri nĩ atumia na athuri wenzao hau warĩtie ma nĩguo warĩtie ma yes marethwo tukũ na mũthenya especially arĩa mena stable families please acio nĩo methanagwo nao kwoguo rĩ reke twĩmenyerere mũno no menyage atĩ hĩndĩ ciothe athuri the endangered na the best you can do nĩ kũhe mũthuri waku space ũmũhe kahinda na ũmũhe time ya kwaranĩria na mũtikanarie mũrakaranĩtie ma tondũ no hakauma haro na haro ti njega tondũ angĩkorwo he kĩronda gĩtahonagwo nĩ kĩa physical violence harĩa wagũthirwo ndũkariganĩrwo haya atĩrĩrĩ tondũ mathaa nĩ mathira nĩ ũgwĩtĩkĩra ngwĩte Monday ĩrĩa ĩngĩtigana ya Easter Monday ĩwe ĩngĩ tũrĩkie ndeto ĩno tondũ hena ciũria nyingĩ mũno irorio no cokerio ũyũ ũmwe atĩ mũthuri wakwa eroragĩra porn na ndamũria ndamũkorera akĩnjĩra ona ndakĩroragĩra tũtarĩ twahikania that is addiction rĩu gwĩkwo atĩa rĩu araiga mũtumia ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ help my man rĩu rĩ that is addiction na hĩndĩ ciothe tugaga atĩrĩrĩ he harĩa ũndũ ũcio waumire by the way that is a sickness mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũrwaru that is tumetaga nĩ disorder mũndũ ũcio rĩ nĩ abatie nĩguo aume ũkombo-inĩ ũcio rĩ nĩ abatie gwĩtĩkĩra na etĩkĩre ena thĩna next Njoroge na hau nĩ hakorwo hena ihinda rĩrĩa iritũ mũno nĩ arabatara support nginya mũtumia wake ũmenyete ena gathĩna kau magerie njĩra ciothe tondũ reke ngwĩre Njoroge disorder ĩno ĩtagwo addiction ya sex mostly ũngĩaga kwĩmenyerera mũno nginya mostly nĩ ũkoraga nginya nĩ matiĩkaga gĩko kĩu gĩa kĩhiko most of them masturbate na ũcio nĩ thĩna ũkoragwo in fact mĩciĩ mĩingĩ nĩ disintegrated yani kũharagana nĩ ũndũ wa gĩko kĩu nĩ tũrĩarĩrĩria ũhoro ũcio na njĩra ndikĩrue kĩa mũico gĩkĩ mũthuri wakwa nĩ ahũraga atĩ ndĩramũhe pressure ya mbeca of which I'm not working na ndendaga twarie if you try to sit and have a conversation with him anatoanga vita haya ege mujitania na gĩkĩngĩ nĩ mũthuri wakwa angĩrara nja ndendaga kũrio ũrarĩ kũ na ingĩmũria nĩ haro na kũnjereria ũrũndeithia please rĩu rĩ handũ hakinyaga ũkauga atĩrĩrĩ mũndũ ndũngĩhota kũmũcenjia na angĩkorwo ndũngĩhota gũcenjia mũndũ by the way nginya mwana he mwana nona nginya mwana waku wĩciarĩire matua marĩa agatua akĩmara ndũngĩhota gũcenjia tondũ ũcio nĩ mũndũ mũgima niĩ njugaga atĩ na nĩkĩo andũ nĩ mabataraga self awareness muno ndukakinya handu we mutumia ugie depression nĩ ingĩhĩte muno thĩinĩ wa mĩciĩ simply because wekiria by the way mostly atumia arĩa twina o thaa ici athuri o mararaga nja ũngĩmoria atumia acio nginya matiraraga toro that is depression atumia acio nginya nĩ magire kũhe ciana attention no ũndũ ũrĩa wa bata muno Njoroge no ingĩmwĩra ambe ende kũmenya atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wa kũrara nja ũraumaha we nĩwe wĩna thĩna wĩ mũtumia na niĩ ndauga atumia mena thĩna na tũtikahũrwo Njoroge kana hihi nĩ mũthuri wakwa wĩna thĩna tuiga men nĩ endangered na tuiga atumia rĩngĩ mũndũ nĩ ethime hake am I the problem angĩkorwo niĩ nĩ niĩ thĩna rĩ ngwĩka atĩa tondũ reke ngwĩre angĩkorwo niĩ ndĩ wa inegene niĩ ona niĩ korwo nĩ mũthuri rĩ negenagĩrwo ndakinya ngĩruta iratũ mũrango-inĩ no inegene
ngikinya nyumba no inegene. In fact muci ubati gukorwo the place ya peace. Thank you. Yes. Mathaa maitu ni mathira no kama udanga akiuria kimwe turikiriirie. Agio Jeni horo waku Mwega biu. Ndikane tugeyuria araraga njage katia uyu uraireja. Yes. Tondu tari wage kwa night shift ta Jimire hau atia. No, in fact ni tungiongerera hau. Most andu angi nginya ni mathiaga mawira. Athuri matikomaga. Tari aria mathiaga ringi kugira mahiga kana muthangari. Andu acio matraveraga utuku. Koguo ni ubati kumenya riri muthuri wako wira uria rutaga ni uriku. Acererwo agika atia. Kwi andu genuine na ni kuri andu matari genuine by the way. Na tuiga character ya mundu ndungihota kumusejia. Mundu mugima ndungihota kumusejia. Ona hendi mwana waku akagimara uremwo ni kumusejia. Yes. Ni tugeyuria ningi nigetha arare njari contribution yaku ene iriko hari we kuraraja hari we guthie nja hari we gukomanja na konde guthiete kiwira yes na ndira atumia meuria kiuria kiu ndina gathina karia karacungiriria muthuri wako age kuinuka. In fact reke ngwire he rwimbo roinirwo ni Muigai wa Njoroge wathire atia maundu magicenjia ati muthuri athia agaikarira kirafu akanyua njohi niguo akinya thaa 8 akome okiri athi wira niki tondu reke ngwire family ni njega muno na family ikoragwo family by the way representaga Ngai no angikorwo family ni ndire na Ngai ringi ni inegene haro athuri no igwa ni marahurwo haro. In fact ono ngimera mandika hu ni megukwira muthuri nginya he muthuri wanyonirie atemetwo haha athia guthecwo na kahio kinyita agitemwo haha no nayo ni violence na ndeto icio itiaragio niki kuona muthuri ucio ni imanja athi auma wira athi kunyihia na ndari na mundu we wika by the way ona wana mona aria maceraga irafu ni monaga mundu ikarite wika akanyua sufa ciake nginya thaa 9 akaima akoya ngari akaima akainuka gukie 5 ekoma mathaa maigana athi wira niki atumia ni meyuragia kiuria kiu ona athuri aria mena atumia o marathie nja tondu that is another problem. Ni yuragia niki kirathi na mbere mutumia athieko atika kwamba kuhura mutugo aborore root cause ya mutugo ucio. Mathaa maitu ni mathira Jeni tuhe namba yaku icoke turigwita hindi ingi. All right, thank you muno Njoroge ndakena muno ni platform ino na Ndingiuma studio itageithiti arata akwa othe haria mari kuri mugeithike na my mom. Namba yakwa ni 0714 370 namba yakwa ni 0714 370 553 na aruti othe a wira Keno Hospital ndirama miss day leave. Asante aya we leave thank you aya ni njeta Njoroge wa Githĩnji hau no tugutire tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ngwiraga ni gucaria tugeragia gucaria kihonia ona gutuika ni wimenyerere no menye mundu waku uri ahana ni wega kumenya mundu waku ahiukagirwo ekatia ti ugakoragwo ukimenya kaundu karia kamuthoragia kana skit karathie na mbere social media gakama ukuga atiriri ngutha udie ngutha ni ukugothwo ni ukugothwo na ndukurio ngutha ode Jeni ndukiuge horo handu ni haita ndiramwendithiria thayo thiini wa micii yanyu na he handu tutinakinya haria hakuga atiriri ubati wika atia niguo eherere haru nikio goka turikie ni ndamwendithiria wiki njega. Timu ino ya Inoro Rucini yambiriirio ni gavana uria utahaguragwo na Njoroge wa Githĩnji mugie na muthenya mwega. Bye. Ndukakiriuga na ni njitagwo mutarani Jane Kiruthi kuma Keno Hospital. Thank you very much. Yes. Asante. Thank you. Sawa vijana, thank you. Muko wangapi? No tuone mugunda na 350 na nyuki twina mugunda mwena wa Nanyuki.